Nĩ mũciĩ kwa John Mũngai mwena wa Mũgũga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kabete. Mũngai nĩ abithaa wa borithi na akoragwo arĩ mũrangĩri wa mũnini wa gavana wa Kiambu James Nyoro. Andũ a itũra na arata makĩgeria kũmenya nĩkĩ kĩrathire na mbere kũrĩa Mũngai na mũtumia wake maratigirwo na nguraro cia rithathi na ithe arakua kumana na nguraro cia rithathi thutha wa mũciĩ gũtharĩkĩrwo nĩ ekinaĩ arĩa marethaĩte na mĩcinga. During the conversation, they were overheard asking the security officer, where is the thing? And then the security officer responded by saying, no, he didn't have it, pointing to a probability that they were asking for the gun or the pistol that is used by the security officer. Matanakinya nyumba ri matanagira biu me corridor-ini ri ucio rama cekaga aragaria kwihutha uthio to maigire gotheri-ini na arahutwo ni ga stairs riu niguo mundu arambia kumashoot ni aragaria kurugira mundu ucio aramwatha kuguru afaruka gushindi arathugithuri he died. Mutumia wa Mũngai uria ũrahonia nguraro ni aratarĩria kĩrĩa kĩrathire na mbere. Turaiguire commotion nja twina mami twi nyumba ni ndĩreciria nĩ arata John korũ ni ndĩrakorire hena commotion ndĩraiguire tu gunshot niona ndinona maũndũ maingĩ ndĩraiguire tu gunshots ndĩrona kwa hau ndĩrona John ni arorĩra mũrango ũyũ wa thutha ndinamenya ũrĩa ndĩrarathirwo ndirekorire thĩ ndĩrona guoko nĩ kũraita thakame arafu maretia mami bia na gĩthĩna na fujo. Ũthuthuria nĩ wambĩrĩirie wa gwethana na ekinaĩ acio ona gũtuĩka nginyanagia na ihinda rĩrĩ gũtirĩ ona ũmwe ũikĩtio ngono. Aikari a itũra rĩrĩ nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithie ũgitĩri mwena ũyũ makiuga ũgitĩri nĩ ũhotomete na gĩkĩro kĩnene. Ngĩribotera Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.